K and Shakatim. Borweta woga shoberi. Yes. Kwa kimombo ni pale Kilele. Yes. Kwa Kiswahili. Pale Kilele. Yes. It's good to unakaa ukifikiria hatima yako itakuwa namna gani. Yes. Siku zako za mwisho utaelekea wapi? Mtaonana na Yesu ama mtaonana na nani? Yes. Todo kujigwa kajira ni yire. Notire ya gatatu. Acha gutire jira gatatu. Acha. Notire in between. Acha no gutire guikara kindu tutaruthi go iguru. Acha. Ai. No nginya ukorwo wi muhiu. Kana wi mohoro. Kana wi muhoro. Hatiri uhoro wake. Wa gukorwo gatagata-ini kurara. Ate no anyuike. Hakuna kitu kama hiyo. Ni hali hali hakiragwa it is either you are hot or very cold. Or very cold. Nigetha ugituike ni ukona entry ya kuria binguni. Kuria iguru. And there is a very intriguing question that has always been asked. Na dio kana wewe na nuriwe uria. Ugithoma thiino ibuku ritagwo Kiambiriria. Haria hakiragwo ati Ngai akiumba iguru na akiumba ki? Thi. Na akiumba thi. Yes. God created heaven and earth. Yes. And then somebody just wakes up and asks you, hey, he did what? He created heaven and earth. He created what? Heaven and earth. That is in the book of Genesis. Yeah. Guthomere. Etha ngurie kiuria kiria ndenda gukuria nigetha akinjokerie tukimenye tucoka turore nako. Ni kuri riu uhoro uyu ugikoragwo wiho wa Kiambiriria imwe na yugaga atiri na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Ndĩra gũthomera na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Ndore kana in the beginning God created the heavens and the earth. Then somebody comes and asks you, fine, he created heaven and earth. And then he asks you, fine, where does God live? Yeah, Mungu anaishi wapi? Yeah. Sasa utamjibu utamwambia namna gani? Mungu ni omnipresent. Mungu anaishi wapi? Kila mahali. Kusema ukweli ukajibu namna hiyo itakuwa makosa sana. Kwa sababu Biblia yenyewe inasema Mungu anaishi wapi? Yesu Kristo mwenyewe amerudi akaenda wapi? Mbinguni. Anaishi mbinguni. Mwadhani Ngai ikaraga gako? Ko. Iguru ha, iguru ha. Jesu aragwangira cikaro gutorwera kanyumba gaku arakaneti gwetigire iga. Aragaka ha. Kana ora cia ni haria kiria. Kana Rada gwa ni haria athi. Aragaka ku. Ciuria ni ciuria njega muno cia kwiyuria. Because ni ciuria ihotaga gutongia kindu gitagwo uge waku wa na umenyo waku wa kibibilia nigetha ona witikio waku ugeka ate ukaruma tondu mundu angi tondu Genesis yemo yugaga atiriri in the beginning God created heavens and earth. Riu mundu agakuria atiriri fine, God created heaven and earth and God lives in heaven. The question is, alikuwa anaishi wapi mbele hiyo? Ya hapo alikuwa anaishi wapi? Muthoni Ngai ikara kumbere atano bathi na iguru. Kogera uthie kanitha ndu igua. Thoko ya guoko iguru. Koria mutungatiri. Matira acio. Okay, gato kanitha-ini. Matingera ciuria. Aca. Kanitha itira. Ona ndoi kuria athuri aya mathiruka guku ite-ini ona marugamite raini. Acio no makunyite kanua. Agothe jara cindano ya saizo. Ugeka ati gukihunjio ugoya guoko iguru. No karugama. Ukunyitwo kanua. Uri mutungatiri cio atiri. Mbere o hunjetie mutungatiri guaga atiriri. No tuhunjangira nitukenaga. No andu ni twera tuthomithio twire atiriri. Haria irauga atiriri Kiambiriria imwe. Ngai akiumba iguru na akiumba thi. Wenda kuga ikaraga ku before. Probably ikaraga ku iguru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Baba Jogu, umeuliza nini? Nimeuliza Mungu alikuwa anaishi wapi before aumbe mbingu na nchi. Kanisa, hilo swali ni mzuri na ni swali mzuri sana.
Na hiyo ni kati ya maswali ambayo inafanyanga tujitahidi sana ndio tuelekee mbinguni, ndio tuweze kuuliza Mungu hayo maswali. Imani yako imetikisika. Ogoro atete yako ni wenyenyekete. Kanitha ivictimizete andũ ikĩmaingataga ikĩmekaga atĩa na rĩngĩ na rĩngĩ wakora atĩ ciũria ta icio, by the let me tell you, tarĩu ũngĩra mũgithĩra mwĩ mũkristiano rĩ acoke akũrie kĩũria ta kĩu rĩ ũkũmũcokeria mwĩre atĩa? Ũkũmũcokeria mwĩre atĩa? You know, nĩ kũrĩ ciũria ikoragwo ciĩ nditũ mũno, ciĩ nditũ, na ici nĩcio maũndũ marĩa magũkorwo magĩthomithanio makanitha-inĩ, no rĩu maũndũ macio matithomithanagio. Maũndũ marĩa magĩkorwo kanitha-inĩ othe rĩu ciothe nĩ ciacokire raini ĩmwe, kanitha nĩ cimenyaga injiri ciothe ciũkaga mwena ũrĩkũ. I am telling you. Yes. Na tũkiuge atĩa no rĩu katueterere pale kilele na muona Yesu ananisubiri nimalize mwendo na anikubatie. Yes, na ajite muhotani. It can be a very sweet thing, a very very sweet thing. Ukimenya ati titherũ kwĩna hatima yaku, kwĩna mũico waku, kwĩna kuma thĩ ĩno, na wega nĩ atĩ thĩ ĩno ona ndĩbataraga maũndũ maingĩ nĩgetha ũgatuĩka atĩ we nĩ ũkona muoyo wa tene na tene. Ũbataraga o tu gwĩtĩkia, akorwo wĩ mũkristiano, wĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ aciarirwo na akiuma igũrũ na agĩũka na agĩkua na agĩcoka akĩriũka na nĩ agacoka rĩngĩ na ũcoka ũikare ta ũrĩa afundithanirie ti ũrĩa wĩragwo afundithanirie, ũrĩa we ũĩ ũgethomera na ũkamenya ũrĩa kiri atĩa afundithanirie, ũrĩa atigire athomithania. That one is easy. Tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ kĩrĩ na Biblia. Hinya mũno rĩu ũkore mũciĩ atĩ ndũrĩ Biblia. Thĩna ũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ ithomagwo. Nĩ ithomagwo. Ũkona Biblia na kũmĩthoma maũndũ marĩa matiganĩte. Kana ĩkoragwo ĩrĩ ya gũkua mũgĩthiĩ kanitha nĩgetha mũtungatĩri wanyu auga mũtigacoke kũruta thimũ cia. Nĩ kũrĩ kanitha nacio ciũkĩte na mawatho mangĩ ũrarigwo nĩ manako. Atĩ ndũgacoke kũruta, gũtirĩ mũndũ ũrĩrutaga thimũ kĩrĩkanĩro. Atĩ ũkage na kĩrĩa ukae na Bible physical. Atĩ ũkae na Bible physical. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩyo thimũ-inĩ nĩ ndũ. Thimũ nĩ ĩkagĩra maũndũ make. Nĩ ndũ ĩyo ĩ hau. Koguo atĩ kiugo kĩu nĩ gĩcabicũkĩrĩtwo nĩ ndeto iria cingagĩra thimũ-inĩ. Atĩrĩrĩ, ona Biblia ĩtarangĩmenya kana he kĩndũ kĩngĩ kĩingĩraga. Ona ndĩramenya. We wathiĩ harĩa maandĩko mekĩte atĩa marĩ. And I'm telling you, tũgĩthianga in fact reke twarie ũhoro wa kĩndũ ta another 10 years to come. Generation ĩrĩa gũkorwo ho ndũkona ĩgĩkua Biblia. Tondũ ona arĩa magakorwo makĩmahunjĩria, tondũ ndĩrarĩ ũhiki ũngĩ na ndakwĩrire ũhiki ũngĩ, by the way, ũhiki ũcio nĩ wa anake, pastor nĩ mwanake, rwanyita na mareka maũndũ in a very very different way. Yes, very different way. Nginya kũnyitithanania kwao, nginya mĩhĩtwa tiere atĩ anga ya thĩ na anga na ndũ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. They are not there. Very different. Na marahunjio Ngai ahunjio Kristo. Rĩu no ũkorwo no ũtuĩke mũndũ conservative, but nĩ gũkũrema, tondũ rĩu we no weherire na wehere na kĩ, wehere na rika rĩu rĩaku, generation ĩyo wehere ĩyo ya kwĩra atĩ kĩrĩkanĩro ndũgakorwo na kĩrĩkanĩro thimũ-inĩ, kana atĩ thimũ ndũbataire kũruta thimũ wĩ kanitha-inĩ. Rĩu maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maritũ, tondũ kũrĩ andũ mokĩte kanitha ũcio na mena mbia na biacara icio ciao irutagwo throughout, irutagwo na thimũ. Na nĩ ũrabatara kĩgĩna gĩake, ũgwĩka atĩa? Ndũgũkira ta nyamaza tu, tondũ rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo gũikaire, maũndũ marathiĩ na mbere macenjetie every other time. Nginya ona rĩu ona kĩndũ tũreta mũhunjĩri ũrathiĩ ũcenjetie, tondũ generation ĩno ĩroka nĩ generation ĩrarora maũndũ in a different way. Na ĩkarora nginya righteousness in a very different way, ũthingu in a different way, wĩtĩkio in a different way, the language is different. Rĩu tũgĩke atĩa? Tufanye nini?
wikara witikitie ati maundu marathi mekite ati macenjetie megucenjia kwina andu by the way na thiku ici maiganagira tu nyumba hamwe na ndari na ruu hana hiyo na ni Sunday hana hiyo ndari na ruu ndatindanira we akahoya ukarikia rugano ruu ona kundu kwingi bathi ukiguaga thiku ici no igua mundu akiuga ati nie ni twekaga kindu gitagwo home church tigana acio niho ni kuri na home church they are going on makahunjirio ni mutungatiri uriku. It's not about the preacher. The thing is, what I'm trying to say ni atiriri, maundu turathie na mbere macenjetie, but notion ya kuma encourage ri is also wrong. Tondu ariri, can I tell you something? Mutungatiri athiaga thukuru wa theology nigetha guteithie gutaura ki kirikaniro maandiko nitiguo riu we no arega guthia kanitha ukamenya kumataurira ku. But you see now the problem now ni atiriri crop ire naho iroka ningi nayo yatungatiri amwe yangikorwo ni uramenya mundu gutiri handu athiite gathoma ri it's just gukorwo ati ni ona ni njikaraga thi uguo ngethomera kirikaniro neho ngwiraga atiriri ndungikara thi withomere kirikaniro kirikaniro nikio githiagirwo thukuru thiru ukiona riu the point ni atiriri ungituika ati kuri urathie ni uraigua nduraiganira tondu muhunjia ucio arahunjia uria ungihunjirie weko ni weri ndugithie kuri aria mekite atia thie kuri aria thama ndungigwatia kanitha tondu wambe umenye atiriri kanitha ni mwiri wa Kristo. It's not about that pastor who is there. It's all about the understanding. Anyita understanding tondu ndagwirie kuma ngwikwira ati kuma ibuku ria kiambiriria nginya ibuku ria Revelation ripointaga Kristo koguo cio ni mwiri wake ni mwiri wa Kristo. There are a lot of excuses ciukite cia ringi na ringi andu kwaga guthie kanitha na kanitha uria urathie kanitha urarega guthie rihunjagio Kristo ewe ngi ungithie hunjagio Kristo koguo ri fata ni wethe muriithi mwega muriithi mwega no riu nugukite na andu angi macomokete na tondu andu aitu makome ignorant pure na ndu katari they are very ignorant andu aitu ni ignorant and garibo andu aitu makoma mahana ogu riu thanjira atiri nguragia ngakuria atiri ungijira ati unjirage ati wendeire mutungatiri wanyu ati mathekania mega ri uthia kugira mathekania kanitha-ini waga agotuthakia kanitha-ini tugucoka kupio tukatoka twinuka tugage mutungatiri ucio anogagia andu muno onde na githomo giake ucio kiria gwika ni guthomithania nuona acio tondu anoka na kindu gitagwo mathekania nuona acio mamenetwo muno acio kwanja especially mapointaga na makaiga andu ni marehia mamenetwo muno kwanja he mehia mamwe taguo kwaria kanitha-ini ungeri horo wa mundu ni moraga itia ria mbere ni kuiya tondu I don't know whether people are dioi ungethie kanitha-ini ukaragia horo wa uici andu ni mekaga atia ni moraga maundu macio mehia maria mangi utangiaria horo wa mungeria no maita meri ona wambagia kuona thuri acio muikaraga nao hau mbere ni mambiriria kwaga ni utharia ungebe kurugama hau kaiga ati kanitha tutigwitikirio tharia acio ni marega uka tondu ni monaga toka magweta we no uthi thiru kuremwo ni guthii riu ni ihitia ringi riu kambia kuona andu ni mareka atia ni mararega guthii na mutu atungatiri aria atugaga ni strict and people kana aria tunguga ati mahunjagia kiugo kia Ngai uria kego ni kuhunjio na especially guthomithania tondu he uhoro he utiganu ndaguri he utiganu wa kuhunjia na guthomithania aria mathomithanagia uhoro wa kirikaniro matiendetwo asa tondu we ndathiaga hau kugutha joke athiaga hau ku placate athia ukwira uria Kristo ekiri atia aikarire augite no ria ndaga agakwira anyita kaigwa kaboeka muno nukuhurika tondu na wira tomacira igoti-ini wina andu uyite wende ucio ngiuta uria we wendete uikarite hau agakwira uhoro wa atumia ndigwa na ciana cia ngoriai wacoka waririkana niguo mukubangite hwai-ini muguthamia gitoka kia mutumia wa your brother uria wakuire kanitha ucio ndungicoka ringi aca ndungicoka. It's becoming tricky
It's becoming tricky. Na rutha ici by the kanitha ndaiguire andu ni macindanaga mapasta. Ni macindanaga na andu aria winao. Mapasta uga kanitha gake ni guthira karathira. Yes. Na ni pastor uga pastor yogi. Eni. Because oria crowd ire nene. No go na ndwe na guo twona crowd ire nene no gutumenya muhuko. Uga ati kanitha kanitha ni guthira karathira. Turamenya kiondo nake kiondo ni kiritarwo wega. Yes. Ndungihota riu. Okorwo wi mubia ri. Ndungihota. Riu ni hure kakara cia githiko ici. Ona kiri orona na andu makoma mari aingi. Yes. Uhoro wiki atia? Uhoro thire. Urio kona murango wakwa Ngai ni sawa. Urio kawaga still no ha. Tondu ona ni uramenya ngoro-ini yaku nduri guaranteed. Nawe uramahunjiria. Nduramenya uramatwara ku. Nduramenya. No ni uramathomera uria kwiritwo. Riu ni ukimahunjiria kai mututonire nawe muhunjia ngiritie ngari kanitha-ini akeraga acirika mahuti. Twahuti ukugea tayo. Ndo nake kindu wa witikia cio niguo kiratumire akena yake acenjie we ni gucenjia aracenjirie iria arari nayo kana njeru itari na namba we arakwira umihuti huti ogie tayo ni nyu mukoretwo mukitambia na rä inyu muhothete rä inyu murengerete matakaya macio no aramwira mwike atia muhutie mugie tayo na ndoni kanitha ucio andu amwe matahutirie nä arä makirire makimenya rä u rä ona ndä ramä gä a njige kå kaka keigua ndakinyä te wä kä ra å ria atä rä rä å ramä gä a å ige kå tondå rä u må tungatä kå rä aikaraga nä ikaraga kå ndå kwega rä u werä na nginya renti nä ĩrarema rä acoke akwä ra å hutie ngari rä nä å mä ige kå na wä na renta rä yaci ngai angä tä kä ra kå kwe nä ndonire andå marega kå mä hutia kiuga acio anga nä marohä ga From the